Go. Yes. Ndabesha mwanya mwiriri wakwa au kwa Mumbiza TV hamwe na Chuma Moto TV ono hamwe na kwa Prophet Kanyari. Muthenya wa muthe nitwashirira muheshimiwa muhuri wa biashara Dr. Prophet Kanyari no maundu maingi na nike twashira muthenya wa omuthe Prophet. Ukoretwo hana atia? Ndi sawa pio no ndirapambana ona me marito maundu ri no turapambana. Wow. Ndirahuruka ndirahuruka ndina meeting after meeting ni tondu wa politics no me ndirarwira giturua kia Kasarani ndira gukorwo ndi mubunge wa Kasarani koguo mikutano na mwaka tukora mikutano mingi muno tondu ward ciakwa ni ward 5 kwina Crest City kwina Ruai kwina ward neither kwina Jiro so na kwina Kasarani koguo wira ucio ni murito muno no mwaka ngoro ndi haria yeah. Wow. Reciria ria gutuika muheshimiwa riambiriria ati ni andu manjirire makinjira ati riu tondu uraruta wira mwega ri urathondeka mabara ni urateithia atumia ndukirugame ukorwo mujumbe witu na ngigitikira wiritwo kaundu no ukirege kweli yeah. Wow. He mundu ngi uria ringi Prophet egucoka ringi kanitha uthii na mbere atia tondu ringi ni turi kwaga guku ta muheshimiwa aikara agithiurukaga makanitha ma constituency yake. Very true. Riu ringira gwa kinya ni urabatara guthii makanitha macio kurethiara ati mapastors dina pastors aingi dina pastor umwe kana dina pastors 10 kanitha-ini wakwa koguo ri ona riria itari koragwo kanitha-ini ri mapastors acio nio marikoragwo magite control kanitha wakwa. Yeah. Wow. Hihi tondu ni ukiambitie guthiuruka ona mundu ngingira page ni sapia ronda nduhurukaga ni maundu ta mariko macio ringi wonete ni mume ukorwo mari ma mbere biu ungikoya gite kia ubunge kia Kasarani ukambiriria na maundu ni maingi ngikwira maria magakorwo ma mbere tondu ni maingi maundu ma thibitari maundu ma dawa maundu ma mabara maundu ma thitima maundu ma mai maundu ma mama mboga mundu withe piu mundu tari no hoti koguo ri thaici ndingihota gukwira maria ngambiriria to maundu ni maingi muno Kasarani kwina thina muingi muno Kasarani na kurenda mundu wamwite kuruta wira mundu wamwite kurutira andu wira proper. Ajendo Kasarani andu a Kasarani ndimwendete na nimeamua kuwa mjumbe wenyu na nimeamua kuwa mbunge wenyu na kama vile mnajua nimekuwa mtu na chapa kazi. Mimi ni mchapa kazi, nimesaidia watu wengi, nimetengeneza mabarabara sana, watu wanajua na nimesaidia watu kupata maji, kupata school uniform, nimepea vijana mapikipiki na pia nimepeana mpaka madawa. Ninaomba tu watu wa Kasarani muhe kanya kau agutwika mubunge wanyu ndugamirire resources yanyu ndugamirire CDF yanyu na gutiri mwana ukaga school fees kana mwana ukaga uniform ngamikaga sure ciana ciothe ciina school fees na ngamikaga sure ciana ciothe ciina kindu gigwitwo school uniform koguo na andu aria akuru murona uria turateithia andu nginya kuoya tondu na andu aingi muno arwaru na mena thina nginya wa mbia koguo ni gukorwo ngirora muno andu ametagwo elderly na ciana na youth koguo ndamuhoya kura cianyu 2027 mukandora na ritho ria tha nigetha ndugame guku na ndeithani. Yeah. Wow. Urara kama ni kana kiriko ndiramenya kiama no ndirarora uguo menya ni kiama kiriku no andu aya Kasarani ni andu ugi nio makunjira kiama kiria makwenda onio makunjira no ria makunjira niguo tugwika ugithathi uguo udurwo Christianity ni kuga ni ugakorwo tena na kuhunjia ru concentrate kuna kuhunjia no menya kuhunjia ni calling na ndingitiga kuhunjia no menya gukorwo mubunge wa Kasarani na gukorwo pastor ni the same. Daudi ari pastor at the same time ari king. Suleimani ari pastor at the same time ari king. Mordekai au andu aingi Nebukadneza andu aingi thiini wa Biblia na walikuwa wametajanishwa na kanisa. Kwa hivyo ndungetiga kanitha na politics thiaga hand to hand na nikiona nginya president uma akuria wa kanitha-ini nginya kuhoerwo koguo ndungetiga na kanitha na nikwiragwo politics that game na we nduri wako ringi ndie ndaigua ndikani wakiruga ringi no ndie ndakiuga handu hangi kirugamire koguo ndirecia ringi ni rita ria mbere wakiruga. Very true. Wi hari atia gukorwo kihurana na wanasiasa aria ki ndirende piu ndirende kuruta nguo ni gwithamba koguo ndirende piu
kurwa bara ĩno ku make sure gĩtĩ gĩkĩ nĩ tuona. Koguo arĩa makwenda kũnuma nĩ sawa, tondũ ndamenyeria kũrumwo na kwarĩria ũũru na andũ kwaria ũũru wakwa nĩ sawa, no niĩ nĩ njũĩ andũ a Kasarani nĩ manyendete na nĩ monete wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta. Koguo andũ a Kasarani nĩ makũhe gĩtĩ tondũ ndĩramarutĩra wĩra ũrĩa itarĩ gĩtĩ-inĩ. Na kũringana na video cia tene tuonete ũkiuga wendo wathire nginya ũkĩrĩkia nginya thukuru. Hihi wĩna maratathi marĩa mabatarĩkanĩte? Rĩu nĩ thomete na ngarĩkia. Ũngĩona mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩ, nĩ njũĩ sheria cia gĩtĩ. Koguo rĩu nĩ thomete rĩngĩ na ngarĩkia. Rĩu maũndũ ma mathomo me sawa, maratathi ndĩ namo, rĩu no gĩtĩ ingĩteithia kũnengerwo nĩ andũ a Kasarani. Hena ndeto cirathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ ciana ciaku, na andũ aingĩ mũno nĩ marageria gũgũtara. O mũndũ ngwĩciria atuĩkĩte mũtara nĩguo akinyanĩrie ciana ciaku. Hihi no ũtũteithĩrĩrie rũgano rũrũ rũkinyĩire ha nginya rĩu? Thaa ici ndingĩhota kwaria mũno ũhoro wa ciana ciakwa tondũ cira nĩ ũthiĩte igoti-inĩ na tũgathiĩ rĩa mbere, rĩu ĩtigarĩte tu decision ya igoti. Koguo next we are hoping for the best, atĩ decision ĩrĩa ĩkũmĩkwo nĩ igoti nĩ the right decision. Kũringana nawe no ũkorwo rĩngĩ wĩna wendo kana nĩ wĩtĩkĩrĩtie kana thaa ici nĩ ũrenda gũkorwo atĩ nĩ ũrĩkoragwo gũikara na ciana ciaku? Ciana nĩ ciakwa, o mũndũ aciare ciana ciake, tondũ ona nyoka nĩ ciaraga ciana ciake na gaikara nacio, na ndirĩ ndaigua nyoka ĩtunyĩtwo ciana ciayo atĩ nĩ ĩkũrĩa. Ũguo ona mũgũrũki ikaraga na ciana ciakwa, ũguo nĩ wega njikare na ciana ciakwa nĩgetha o mũndũ aciare ciana ciake. Ũmũthĩ ũkĩaria kanitha-inĩ nĩ ngũiguĩte wauga ciana ciaku cirakorwo gũthiĩ thukuru ta wiki ithatũ. School fees watigire kũrĩha na watigire kũrĩha nĩkĩ? Ndatigire kũrĩha school fees nĩ kũrakara tondũ nĩ ndĩrakanio kwaria na ciana. Ti atĩ ciana nĩ ciithũire, nĩ nyendete mũno. Na ona thaa ici mangĩigua haha nĩ makuga we really love our baba. No ndĩratigire kũrĩha school fees ĩyo na ndĩrarũgamia maũndũ mothe tondũ nĩ ndĩronire no mũhaka kĩrĩa ndĩrauga gĩambe kĩbuatwo. Okorwo ciana icio nĩ maciendete mũno rĩ, nĩ maremetwo gũcithomithia, nĩ maremetwo gũcinengera mbeca cia trip cia gũthiĩ Dubai tondũ mũirĩtu wakwa nĩ arendaga gũthiĩ Dubai. Na maũndũ macio mothe nĩ ndĩrekaga. Koguo nĩ njokerie ciana ciakwa nĩgetha ciana icio ciakwa niĩ ndĩciĩkĩre maũndũ marĩa ndekaga tene. Na twatigĩrĩire wagũra nyũmba ya ĩrĩa wagũrĩra 90 million. Wacokire gũgĩthiĩ atĩa ciana icio ciaikara kũnyita? Mokire makĩona nyũmba mũthenya wa mbere na magĩikara wiki ng'ima, magacoka makĩgĩrwo nĩ mũndũrũme ũcio. Magĩrwo rĩ, anjĩra ndĩmoe ngĩtĩkĩra, ndirĩ na problem tondũ niĩ ndimũthũire ndirĩ na ũrũ nake. No rĩrĩa ndakinyire kuona atĩ nĩ arangiria njarie nacio thimũ-inĩ rĩ, hau nĩho ndarakarire. Ngĩamua tũrũe rĩu tondũ mbere ndirendaga mbara, no thaa ici harĩa akinyĩte rĩ, okorwo mũndũ arenda mbara rĩ, basi ũkamũnengera mbara. Na kwĩ andũ maigaga online atĩ nĩ gũkorwo gũtĩkĩra nginya rĩngĩ yake kuuma rĩngĩ magĩikaraga. Kũrĩ hĩndĩ ndĩramateithagia nginya kũrĩha nyũmba ĩyo, kũrĩha thitima, nĩ ndĩrateithia, gũtirĩ kĩndũ itarĩ ndateithia nyũmba ĩyo, nginya tokens, indo ta icio. Na ndũrĩ waigua wĩna thĩna gũkorwo atĩ ũrateithia na mũndũ ũmwe gĩkũ? Niĩ ndirĩ nako na thĩna tondũ niĩ nĩ ndeithagia andũ nginya kanitha-inĩ ona arũme, ona matara-take care ciana ciakwa. Koguo ko mũndũrũme ũyũ anga play his cards well, niĩ ndirĩ na problem nake, I have no enmity. No rĩu ũkinyĩte handũ atĩ ciana ciakwa itiranjarĩria rĩ, nĩ thimũ itaraheo rĩ cinjarĩrie rĩ, rĩu unaona declare war, you have declared war to me. Na rĩu nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkorwo thaa ici nĩ ũrakorwo ũkĩmenya ũrĩa ciraikara? Ndiũĩ tondũ ndirĩ ndĩraria nao thimũ-inĩ na matirĩ marahũrĩra, na andũ a family nĩ maikirio nja. Gũtirĩ mũndũ wa family ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa ciana icio irathiĩ na mbere. Nginya mami wa Betty Bao nĩ aikirio nja, ma sister nĩ maikirio nja, brother nĩ maikirio nja. Rĩu thaa ici ciana ciakwa iraikara na mũndũ ũtarĩ baba wao, tondũ ndũmiuga nĩ baba wao tondũ ararĩ mũthuri wa ũrĩa warĩ mũtumia wakwa, no ti baba wao. Na nĩ tuonete gũkũ online andũ magĩkorwo makiuga rĩngĩ kĩrĩa kĩu nĩ kĩora. Tũrakanya rĩngĩ watũra nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ, koguo matanya maku rĩngĩ kũrĩ mafans? Nĩ thiĩte tayari igoti-inĩ na nĩ twĩtĩtwo, nĩ ndĩrenda kwamba kũ-dispose the date tondũ namanya maũndũ ma igoti nĩ mendaga makahithahithwo hanini. Koguo very na near day nĩ gũkorwo mũkĩona maũndũ igoti-inĩ na kĩ. Kũratuĩka kĩrĩa gĩa kũria nĩ kũratuĩka atĩ ciana rĩngĩ we nĩ ũkorwo nĩ wakorirwo mũno wĩ harsh gwĩ ciana ciaku na igakorwo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ aracikũria ndaracirect gũcicorrect, we thĩna waku we nĩ ũrakorwo gũcicorrect. Hihi we nĩ harĩa ũkoretwo wĩ harsh mũno he ciana ciaku?
I'm just being a father. I'm just being a father. Haria mwana abathaire gukumwo ni ngumukuma, haria abathaire kumuthomera ni ngumuthomera, na kiria arenda ndimwe ni ngumwe, na kiaga ni ngumwira gitingioneka. No riu uria ndangihota kumakuma tondu ti ciana ciake na ni arenda mamwende. Ni arenda mamwende. Na twatigite mwasairika wira kambuni kirege ya mutuke na turonete debate yocokete gukorwo ati kairitu gaku kaingi mbeca irakuriko we ni umenya ringi very true mwiri utu wakwa ndari account no kuri na account yoke clarify ndari account ya bengi mbeca ciothe iria kuri muthuri ucio na nikio ndaregire nginya mbeca iria cia Kindiki iria cia president ndaregire milioni icio 10 ngiwa ndikwenda cioke mwena wakwa ndaugire kuhingurwo account igiri imwe ya Dani na imwe ya Sky. Ino ya Sky ikirwo milioni 5 ya Dani ikirwo milioni 5 makinya miaka 18 makaruta mbeca ciao. No mundu umeo ni arekire akiuga hihi nituhingure account ni nake kimura hihi nikabashikare tondu mbeca ti cito ni cia ciana mahingurwo account ni itangihota ku access na wendo ngihota ku access na tugithi bengi makienengera maratathi saini no riria onire bengi mamwira wendo ngisaini maratathi tondu ri biological father wa ciana ici hau ni warakarire na akirega tuhingure account yo riu mbeca nginya umuthio ituraga ku thirikari-ini. Ona ni mukanegero ni kana ni gakanegero. I don't think so. No anga kesi ithirire igotire maundu ma igoti mathire na metekire hingure account ya ciana o mundu account yake no ti account yakwa ni ndirenda mbeca. Kuna allegation ya ciana nicio tarenda ringi gukorwo na ciana ni irenda igiturite nani hiria mamu wao ari muoyo ri magituraga nani koguo ri ciana ikorwo itirenda guikara nani to ciaturaga nani ona ni muonaga nenda-ini ni muonaga ndi nao how come riu thaici matiroka ona kunjerera tumenye hena problem kai andu acaka hola macenjirio mawazo atia andu agima makiro nginya meyuragira makiyuraga makiro matikaria nginya magikua koguo ri things can change ciana ici ni maina ciana cia miaka 13 ri you can manipulate them. Ndio dia skuru kora regular ma progress. Ndirari shukuru sometime later ndio nimonire video ethie na mbere ndari shukuru na shukuru ni kwa ndamenyeire ati ciana ni cikarite muci kiria wiki ithatu matarihite school fees na no amenya ciana ingirwo itigathi shukuru na ona kiu nikio gikorwo kikeno kia koguo ri Sky agiro this week ikarai muci ri kiu nikio gikeno giake tondu ona ni ria twaingatagwo shukuru ri twarugaga muno no mai mathakarira muno akithi gucaria mbeca uria tugucoka cukuru no ithui twari na gikeno kaingi ona hindi yakinya tukeingata hihi nio ringi we Skype tumuonete online YouTube kuma karika kanini ya kaforia hihi we ndeto yo miragirira atia kana no wendereria kwa kima online nie ndingenda ume online na nyendaga muno ikare online tondu mwana uyu wa online kuma hindi maundu maria mothe afundithitio na mamu wao ndingenda macenjie ona kindu kimwe uria maikaraga na mamu wao niguo mabatare guikara maisha make mothe okoguo ndina thina na online lakini for now ni tondu wa magoti na andu maundu maria marathi na mbere no wabe a hold for some time after some time ya gucoka online. Ringi kuna ndo matarake niyo ringi niyo Sky ringi kodo kigira live na merire ringi agikorwo akiaria maybe tondu ni muri arumiriri ingi gwakinya niwe wina arumiriri aku gwakinya ni Sky ena arumiriri ake hihi we ndumiriri kuri andu acio ringi marakemukio ringi niyo ciana icio ciraikara kana situation yao kuri ka video kara circulated ati akiuga Sky akiuga akinya miaka 25 ni akenda kuhika agie ciana na kiu tikio muono wakwa ni mwana wakwa arikia university na athomere ona kindu kiria akienda akorwo to ni mundu wendete acting no jede akorwo ta actors a thinema indo ta icio na tu mauta macio kiu nikio nyonaga endete mauru ma fashion mauta macio koguo andu matiga kumukua no rito andu matikamukue mamukue tu no mwana ona akiuga maundu macio no urona ngienda ciana icio ciuka cikare nani tondu kome nani kwi maundu matangiaria no ungiona makinyite handu ha kuga makinya miaka 25 ni maguciara ni magwika atari kumaanisha hena problem andu na problem ni yefete kuweza solve akuma riria waririe hihi ni muri mahota gukorwo mukiaraniria na the other dad. No, we have never talked.
Nitwaragia tene hau mbere no riu twina mieri kadhaa. Kwa hiyo tutaragia nake no riu twina mieri 3 tutakwaria. Rita ya mwisho ndamwira arehe ciana anjerire mahoya ma thikũ 40. Ngimuria kaĩ mũhonoku akĩnjĩra mahoya ma thikũ 40 ma kũhinga. Na ngĩeterera thikũ 40 ikinye igĩthira ngĩmũhũrĩra rĩngĩ itokĩte online. Ndiĩ ndoka online ndakirire biũ na no amenya ũrĩa niĩ ndĩkanua gagũka online. Arikia thikũ 40 ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria what's up umemaliza maombi? Akĩnjĩra allow me to continue mourning my wife. Rĩu ngĩrigwo rĩu maũndũ ma ciana rĩ tũgakĩarĩrĩria rĩ tondũ ndakũhe thikũ 40 ndakũhe time nginya ciana ciakwa cikare nawe hanini nĩgetha ũmone rĩu ningĩ something like that. Koguo no nginya ware no wewe kũringana mwena waku ni wende ni wari na ready gũcooperate. Wewe wari ngi gũcooperate. Ndiarĩ ready gũcooperate no ti gũcooperate ciana cikare gwake. Ni ciana nĩ ciũke cikare gwakwa no acienda rĩ tondũ nĩ step father wao rĩ no amagĩre amatware out ũrĩa ndekaga tene ndamagĩraga ngamatwara out rĩrĩa mamu wao arĩ muoyo. Rĩu thaa ici no mwaka ĩkorwo vice versa. Rĩu na mabatire gũka gwakwa nake amagĩrage akamaceria magacoka. Ngenda amagĩrage etarũrĩ. Okorwo nĩ amendete mũno ũguo arakiuga to nĩ amendete tondũ ndigwĩciria nĩ amendete na ciana no cikare nyũmba wiki 3 itarĩhĩte school fees. Kumaanisha kwamba mũndũrũme ũyũ rĩ is not capable of paying the school fees. Nĩ capable kana kuniwa ni ona pe capable rĩngĩ. Ndari capable. I know I can say ndari capable ya gũthomithia ciana icio. Kwe capable rĩ rĩrĩa ahikirie Betty Bao akĩenderia Betty Bao kuma ũmũthĩ ndĩrenda ku adopt ciana ici andikwenda mũthuri ũcio na kuma ũmũthĩ ndĩthomithagia ciana icio na ngateithia ciana icio ci ciakwa. Rĩrĩa mamu wao muoyo nĩ maheire rũtha thiĩ na mbere gũikara na ciana ciakwa na gũcithomithia rĩ that one I wonder tondũ kwaria ma onani ti arũme aingĩ matiganaga na mũndũ na magathomithia ciana ciao. No niĩ ndatiganire na mũtumia ũcio Betty Bao na ngĩmwala wahike na ngoretwo ngĩthomithia ciana ciakwa the best school in Kenya. That one I can say. Mũkoretwo mũrĩ in touch na family ya Betty Bao? Mamu wao nĩ mũrata wakwa ona ndagĩkinya rũcinĩ atahũrĩire thimũ na brother ciake nĩ aratakwa, sister ciake nĩ aratakwa, all the men mwena wakwa Joy ciana, all of them. Well, hena kaũndũ Sky akorirwo kiuga na tondũ nĩ kairĩtu kanini akiuga aratarĩa marĩa mamu wao nĩ magatiganĩirie na matikaroraga. Can you confirm that? I can confirm nĩ maroragwo na how Sky alikuwa misleaded. Ni andũ mamu mislead na nĩ njũĩ nĩ ũramu mislead. Arata a Betty Bao nĩ kwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũhĩka magĩkĩrĩrwo fence rĩu matingĩhota kũingĩra kũu, family matingĩhota kũingĩra kũu, aini matingĩhota ona ũngĩũria aini you can confirm from them nĩ mũheagwo rũtha mũthi muone ciana cia Betty Bao nĩ magũkwĩra nĩ twakanĩrio nĩ twekĩrĩirwo fence. Rĩu mũtingĩcoka muge ũru wa aini na aini nĩ mekĩrĩirwo fence. Gũtirĩ mũndũ ũthũire Sky na Dani no Sky mahota gũkorwo matiũĩ ati kuri andũ makani tondũ nigetha ukinyire Sky ri no mwaka ũhũre thimũ ya mũndũrũme ũcio na rĩu ũngĩhũra thimũ ri wĩrwo hapana for now is not available na manya we ndũgũcoka ningĩ waria na mwana mwana agwĩciria atĩrĩrĩ no tũtiũkaga gũcererwo na no korwo nĩ mendaga gũka gũcera no magekwo ũrĩa niĩ ndĩre ũrĩa ndekwo ikorwo niĩ ndĩrekwo ndĩ baba wao ri aini nĩo monete thĩna ũrĩa mũnene. Ndũmĩrĩri yaku kwĩ that man nĩ ndũmĩrĩri yakwa niĩ kwĩ that man no acokie tu ciana ciakwa just that ciana ciakwa I let go of my children tondũ ona kena ciana ciake America na ikorwo nĩ endete mũno ciana akabataire kwenda ciakwa abataire kwenda ciake o mũndũ abataire kwenda ciana ciake ndũgĩũka gwakwa wanjie kwenda mũtumia wakwa na wĩna mũtumia waku that does not make sense. Koguo abataire acokie ciana ciakwa ateithie ciana ciake kiu no kĩo kiuga. Ndĩciendete nĩ ciana ciakwa. I will fight for them. I will do anything for them because they are my children. Gũtirĩ hĩndĩ ngamariganĩrwo ona andũ mangiuga atĩa online ona andũ mangĩaria atĩa online. I'm ready to fight the battle for my children. Wow.
rĩngĩ rĩu tũgĩtigana na ciana hanini tũcoke Kasarani harĩ na rũgano rũraingĩrĩire rwa mwanake ũrakoretwo agũthĩtwo nĩ mbathi gwatuĩkire aikirio nja nĩ mbathi na gũgĩtuĩka mbathi icio nĩ ciarũgamio no ũrathiĩ na mbere na gwetha kĩhoto kĩa mwanake ũcio mwana ũcio nĩ gũikio aikirio ngari cia niko na nĩwona tũgĩthiĩ mathiko macio ndaheanire mbathi ciakwa mwanake ũcio athiĩ athikwo na ngĩheana nginya hema na itĩ nĩgetha mathiko macio mathiĩ na mbere o wega ũrĩa wonire mathire na mbere na no njarĩrie andũ aya a mbathi ici cia bara mwana ũcio akua nĩ tondũ wa fare ciringi 50 kana ciringi 40 na nĩkĩo ũraigua ngiuga andũ a Kasarani mahe gĩtĩ gĩkĩ tondũ kwaria ma gũtirĩ ũrĩa mũndũ abataire gũkua nĩ tondũ wa ciringi 40 tondũ andũ arĩa me Kasarani aingĩ maraikara below $1. That is 140 ama 150 shillings a day. People are surviving with $1 a day. Ciringi 140 kana 150. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ njagũrai tigai kũigua ũrĩa andũ marauga nĩguo andũ nĩmakwaria mũno no andũ nĩmakamaka 2027 tukioya gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kasarani andũ matigetĩkia Kenya matigetĩkia andũ tondũ managa irumi cia social media mageciria ground nĩguo kũhana ground ni tofauti na social media ground ni tucerete na andũ a ground me sawa piu no ona magũyĩte ofisi yakwa atumia nĩ akenu athuri nĩ akenu ciana nĩ ngenu ciana ciothe irauga no Kanyari koguo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gĩtĩ gĩkĩ Ngai nĩ atũhete na nĩtũkũrutĩra andũ wĩra ũrĩa gũbataire kũrutwo wĩra Kanyari tũkĩrĩkĩrĩria nĩ twanona andũ aingĩ mũno macagũrwo we watuĩka mũmbunge wa Kasarani ũngĩgacoka ũgarũrũke andũ aku rĩngĩ gũkĩringana na kĩama kĩrĩa gũkorwo kĩingĩrana niĩ nĩ ũnjũĩ kuma tene ona rĩrĩa itendaga kũrũgama gĩtĩ gĩa Kasarani no mũkaga kanitha-inĩ gwakwa mũkashoot clip na mũkona nĩ ndeithĩtie andũ ona matarĩ a Kasarani ndeithagia andũ ona kuma kũndũ kũnene mũno koguo rĩ nĩ ciringi 800 iria iheanagwo cia MP rĩ itingĩtũma ngarũrũke tondũ MP ararĩhwo ta 800 na marupurupu kĩ koguo mũndũ ũcio MP angĩra mbeca nyingĩ million ndĩngĩtũma ngarũrũke kwanza million iyo nĩyo ndĩrĩra Kasarani mamĩrĩe hĩndĩ ĩrabatara mũcara Ngai nĩ andathimĩte koguo kĩrĩa ndĩrĩonaga nĩkĩo ndĩrĩmaheaga ona mũcara ũcio ndĩrutaga mbeca nginya cia mũhuko wakwa ndĩcaragia connection kĩrĩa ndĩnabatara nakĩo nĩ nyingĩre hau nyone connection ya maũndũ ũguo ona ti mbeca cia thirikari ma connection ũguo connection icio iteithia rake aiteithia atumia arĩa me gũndũ gũkũ ũguo noguo ndĩrenda nĩ tuonete ũgĩtwo nĩ mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na rĩu nguona ta time ĩragĩthiĩ ĩthiĩte ũratanya nĩ gũkorwo kĩanĩrĩra kĩama kĩrĩa kũrũgama nakĩo nĩ nyendete mũno mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ndĩmwendete because is a political strategist nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ mũndũ Kenya need that man anaitwa Rigathĩ Gachagua na very soon hĩndĩ ya kinya kũingĩra DCP ũkũnyona kũu hĩndĩ ya kinya ũkũnyona DCP wow your parting shot kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda kwĩra andũ in general Ngai niĩ kĩrĩa ndenda nĩ andũ mendane na andũ makuanĩre macira na mathĩna tondũ Kenya ĩno ĩna thĩna mũno na ti Kasarani peke yake Kenya ĩno ĩiyũrĩte mathĩna andũ arĩa rĩu to mũthĩ kanitha wakwa kũiyũrĩte andũ andũ acio ũrona kanitha-inĩ rĩ aingĩ matiũkaga mahothe ona matira kĩndũ gĩa kũruta kanitha wakwa ndũrutagwo kĩndũ sadaka gũtirĩ andũ arĩa mokaga kanitha-inĩ wakwa nĩ andũ mena mathĩna nĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndathiĩ gwĩ Kanyarĩ ndateithĩka koguo nĩkĩo ũraigua nguo na nĩngiuga andũ arĩa wafadhili kana andũ mendaga maũndũ mega moke mateithie kanitha ũyũ moke mandeithie tuwe gĩtĩ gĩkĩ kĩa Kasarani ũteithie atumia a ndigwa mathĩna marĩa me kanitha wakwa nĩ mathĩna maingĩ mũno koguo kĩrĩa ndĩrenda nĩ mũrũgame naniĩ andũ a Kasarani tuone gĩtĩ gĩkĩ na niĩ ndona gĩtĩ gĩkĩ you can confirm to me andũ nĩ magakena andũ magũtura mekeneire na ugĩte Kanyarĩ nĩ wateithirie nĩ watutire mathĩna-inĩ marĩa twarĩ namo tondũ ndienda gũtuĩka tu MP no nyende gũtuĩka nginya president wa this country one day I want to be the president of this country ndauma MP thiĩ governor ndarĩkania na governor nduĩke president koguo no mũhaka ndute wĩra mwega mũno mũno gĩtĩ kĩa MP nĩgetha andũ aya makene biũ makena rĩ mahe kĩa governor mahe president no me kũrĩ andũ marona ta itangĩcagũrwo gũtuĩka president no nĩ Kenyans no andũ a Kasarani wewe Kasarani ũria mũrauga mũndũ no magakũra nĩ Kanyarĩ
tone ni majui. Ino kina kuelezera kanitha gikoragwo kuna ringi mukona service ina. Thank you. Salvation Healing Ministry kanitha witu koragwo witagwo Salvation Healing Ministry tukoragwo Kagundo Road he handu hetagwo Kayole Junction wa rekia Kayole Junction mbere hanini he handu hetagwo Njiro he kanitha munene muno wona mabati ma blue waketwo na mahiga hau niho tukoragwo o muthenya na ni muona ni tugurite nginya mbathi cia guteithĩrĩria andu Kasarani maundu macio mothe tureka kuri hindi twari na dishi mtaani ino enda kuone Sakaja atari arabia gwika dishi mtaani ni ndeka dishi mtaani andu ngari ikorwo uguo kihaga andu irio o pole pole maikarite thi watu muti uguo ukaheo thani ngima ukaendelea kuria ngari gathie na uguo niguo ndirenda Kasarani ikorwo ti ate njigwe muno ni akua ni ngaragu hapana kwina ngari ya gukua irio tu una itari hiu kaheo thani yaku ukaria irio na mutu ukaigirwo hau nyumba uguo niguo turenda. Wow, thank you so much. Yeah. Ndio wangetekera kwa hamwe na ithuĩ incoming MP Kasarani Honorable Victor Kanyari. Yeah. Na tu iganya kuhe uhotani tondu nima tuonete ni kuria tugiteithia andu aingi muno. Amen. Kuma tene nginya utari wa ona ndenda kuria nginya tene kana wewe kurugama giti. Ani no nditikie nima ni andu makuririo rugame. Tondu we ndwe na reciria ri no kuringana athi andu. Na ni njui tondu thaa ici ni njui na merirĩria macio ni maguteithia nginya andu. Ni njui ni gukorwo kirugama giti kiu ni gukorwo kihotana na tugakorwo guku tugicelebrate our new tugira certificate na wakihe kwakingira kundu wakiriga ndwanakiriganirwo ni andu aku na ndukanagitige Ngai uria ukihoya nema Ngai amurathime na ndakena muno we no wonire twi Murang'a tugethi gwakira mutumia nyumba na ku ti Kasarani ti Kasarani na hindi yo kari kindendaga ngithie kiharo ngiakira mutumia nyumba na ngirikia nyumba iyo muno agicokia ciana na ngeruithia nginya anake na ciana igithi cukuru koguo ni gukwagira giti ni tukuoya na inyu muhoere Kenya ni muhoere pio tigai guturo thaa ciothe no kuhura thaa ingi hoerai thaa ingi mundu online kuhura Kanyari ihiga thaa ciothe ngaikirio mahiga nginya garigwo Ngai hau niki njikire ningi tafadhali no ungiona mundu uhuragwo muno ni endetwo muno ungiona mundu uhuragwo ni kwi mundu wikira nginya ka video gatikinyaga ona andu eri no gakwa ndaiga uguo oka 500 tondu ni mendete kunumia no ni wega. Thank you so much. Thank you. Tuganya kuhe uhotani na uhotani cio wako we wito ithuothe na andu a Kasarani na kanitha wa Salvation Healing Ministry. Koguo katukinye hau uguo. Thank you. Thank you so much. Asante. Kuna maandamano. Watu wanasema maandamano ya watoto. Maandamano ingine. Twende. Haya kidogo. Na guys ningependa kusema kesho it is on Thursday. Kuna maandamano ilikuwa imepangwa na vijana. Naomba tu vijana mtulie, si kwamba ninapinga chenye mnafanya, naomba tu mtulie. Hataki kusikia kijana yote amekufa huko nje. Tulieni maana hata mimi nitakuwa kwa nyumba. Tulieni, ombeeni nchi yetu, mambo yatakuwa mazuri. Lakini hataki kusikia polisi alienda akaua kijana mwingine. Hataki kwanza unaona vile kumekuwa na mazishi ya Gen Z. Watu wengi sana wamekufa, a lot of people. Kuna wale mnajua wamekufa na wengine hata hatujui wanakufaga na tunaficha fichwa hivi. So tafadhali watu wasitokee maandamano. Stay at home. Na hata kama kuna kazi unaendaga, wacha kwenda hiyo kazi. Hiyo siku pumzika, wacha ikae siku hivyo. Unajua mnanisikiaga watu wangu. Naomba tu msiende hiyo maandamano, mtulie kwa nyumba, mambo yatakuwa mazuri. Asante.